Dari terere. Ni uthia kabendova. Kega muno. Ithu tonda mundu wina mutore mwega. Mundu wina irigo riega ria mutore timbo. Iturigo tou muthia gwetherera hau. Gakuguthage kiero. Na mundu wina mutore. Ndure roria ciri we uraiba njiri. Ni muthuri wina mutore mwega. Wanatugana kamundu kenda. Nui andu ingi ni twikuo gakuragia kane hau. Ukamonia nani itakioi. Iki uranjuria we. Uraigua ta wiko we riu kwanja. Ukanjuria ciuria. Regi urareka unjukiririe thonge. Regi urareka unjukiririe thonge. Thonga. Uma irima. Kiuria. Inoka muthuri ni gutukire. Muthuri ndo inoke. Muthuri ndo inoke. Ukio gutindoke njuria kane hau. Oiga birthday yaku rakinyagia miaka igana? 44. Miaka 44. Miaka 44. Iyo niyo Ngai ahete na ngamucokeria ngatho na ndimeithaga ni. No. Indire ma babes maria maitha miaka. Ni akwa kuhiriirie menopause uguo na thamirete ukai ndimuhe padi tuoka twereire kuona riu tuthiite guthie. Riu ni jure cia hindi ria ekaidini yake padi yake ni special kana iria. Ndikira kamukondoro ka hai karia ga form 1. Ndikira kamukondoro kau ka kai. Ka berana na thutha. Ndikira kamukondoro ka hai. Uria ikiki. Mutiuria kiuria. Ndikira kamukondoro ka hai. Ka form 1. Tule tukomagirwo njera. Ia kugura tuingi na uruciru. Irio yaku ndekere hathara muno. Meciria ni thukuru ndiroiga na ni gakwa. Ndakoithia murori wakwa njoke kunyitio thini wa tabarĩra ya muthenya umuthi nime yakwa wakwa ni ati maundu maku mothe ri mathiite na mbere korwo makigacira na kundu kuria guothe kuretwo ngithi maundu maku mothe makoretwo me mega ni njĩtagwo Ngũgũ wa Karanja MC mũmbũi wa mbarĩ ya Marigũ ni njokagia ngatho ni tondu wa wendo waku tukoragira tabarĩra cia gũgũtara gũkũhĩgia na gũkuonia njĩra rimwe tukoragira maundu maritu andu moko makira thini wa uturo kwina andu angi moka kwitura guku kwina andu angi moka gukena guku kinu kio gitumaga twituthe muri family the only family with positive vibes twa muri mweke wa kwiyaria kwiturura na mundu akena rugano rwake kuringana na we angiona kwagirire ncokagia ngatho cia mwanya ni tondu wa wendo waku ni wega ngurikanie twina Prometo. Hello and how are you? My name is Jimmy Kagoni from Prometo Limited, where we tell you that we assist you with all your construction. We make it easier. And in fact, we normally say that we want to make it faster and easier for you. Today, I'm in one of our sites and I want to show you what we have been doing around here, the progress that we are making. This site belongs to some of our clients who don't live even in this country. They had come together and bought this type of land that you see here, quite a huge acreage of land, and they wanted to put up a number of houses. Unfortunately, they did not have people to do that for them and also to assist them with a bit of finances. And that is what we do at Prometo. We assist you with the project management and we also assist you with the finances. Because what we tell you is to look for a deposit of 30%. Then 70% we allow you to pay us up to 7 years. We give you a payment plan and allow you to pay us that up to 7 years. All these sites where you see we are doing handovers, where you see we are doing roofing, where you see we are starting to do groundbreaking and many other things, most of those customers never had all the monies together. All they did was to look for the deposit of the 30% and we came with the rest of the money. But beyond that is because we are going to give you a project manager, an account manager, a quantity surveyor, an architect, an engineer. Your project will have all that together and they are all in-house. We'll give you that so that we assist you and make your construction quite easy. The question is, where is your property? Where is your plot? Where is your land? What would you want to build? What are you waiting for? Why don't you give us a call and tell us I would want to
construct this. Do you want to become a landlady? Do you want to become a landlord? Then all you need to do is to give us a call at 0729 506 506, 0729 506 506, and tell us, I want to open a construction account because I want to become a homeowner this year. Don't wait further, because we can assist you. All these people that we have done this for is because they trusted us and we started the journey together. At Prometo, we tell you we are delivering the promise. When do you want us to start your place? Because the day is now. What are you waiting for? Dial the number. Again, it's 0729 506 506 and become a homeowner today, because it is possible with Prometo. Thank you very much. Thank you very much. Tugacokia ngatho cia mwanya mũno nĩ tondũ wa ũguo twanĩte hamwe na ithuĩ. Twĩna Madalina haha ũguo na twĩna Wambũ. Madalina nĩ wona Wambũ? Niĩ ndĩ mũmaku. Ũrakĩmakio nĩkĩ Madalina? Nĩkĩ wona ũtarĩ wona thĩ ĩno? Ĩngĩkĩruta nguo? Ĩngĩgĩciaũra? Ndikanarwo nĩ mũndũ ndĩ mũnene. Nĩtũkorwo tũkuĩte nginya cia kĩrĩa ancestors. Ancestors nĩ makamenya nĩ kwarĩ mũndũ wetagwo Wambũi Momo. Wewe. Nĩatĩ ũranjiguithia? Nĩwerĩ mwana cio nĩkore ũũ nĩwe twĩragwo nĩ mũnene biũ. Hatirĩ ũndũ wano ũyũ. Nake atĩ maburubanya nĩ manene. Maburubanya marĩ kũu bũrũri makwa? Arĩ gũkũhumbĩrĩria? To ndirĩ. Ingĩringithani nawe niĩ ndĩ guoko gũkũ. Mũtikaambatanie ũguo ũrĩa wambataga. Mũgũtũma njigue na nĩ ndĩ ndĩrakinyirie menopause. Nĩ mũgũtũma mwĩrĩ wakwa wakane. Nĩ ndĩrakinyirie menopause mũcoka mwambie kũhambata. Rĩu ndĩrona Wambũ, ndĩratũkana Wambũ. Niĩ ndĩmuonete show-inĩ ciaku. No rĩu ndirĩ ndeciria nyona nginya ta kamera exaggerate. Tondũ wa rĩrĩ, niĩ andũ tũcemanagia nao makanjia atĩ ũtakĩhana ũrĩa tũkuonaga kamera-inĩ. Kwĩci kamera nene. Rĩu no niĩ ndakinya ndona this is real. Nĩ wamaka nyona ngari-inĩ wamba kũhauka. We ũmakirio nĩkĩ? Nĩ nyoni ũkĩenda kũringĩka. Ngai niĩ ndi Ngai. Ngari ĩyo ndĩkũhoma. Ndĩ na homa. Niĩ nda ya mbiri gũthi ndona tũrĩ o sawa. Ngari nditũ. Ona mbere ya tũgeithanĩtie ndenda wĩcirie nĩ ciũria atĩ irĩkũ we mwĩroreri akĩrorera ũyũ angĩyũria. Na ti ciorimũ? No ũringina ciorimũ. Kĩũria gwa kĩũria. Wa mbere. Kĩu kĩara. Ũkoma ũrĩrĩ wa kĩ? Wa 5x6, 6x6. 5 nĩ wĩihũraga? Ndĩ wika, no ũngĩkorwo na mpoa nĩ kuma wa 6. Nĩ ũndũ wa mĩaraga gwĩtandagia. Kĩũria gĩake. Nĩ ũndũ wa mĩtandaiĩria. Ũrĩrĩ ũcio nĩ wacuma kana nĩ wa mbaũ? Nĩ wacuma, aca nĩ wa mbaũ, mahogany. Ya mahogany. Naguo ndũgakorwo wĩ igũrũ mũno. Ndũgakorwo wĩ igũrũ. No nĩ nyendagia furniture. Koguo rĩu nginya ndakira ũguo ndona ũrĩrĩ ũrĩa ngĩenda. Agĩkũyũ nĩ ũkuga ndorĩrĩ no ndĩ naguo mwega. Wĩ naguo. Rĩu ũrĩrĩ ũcio rĩ ũkorwo wĩ 6x6. 6x6. Kĩũri kĩu kĩngĩ. 6x6 rĩu nĩgetha mũkome na mũndũ. Koguo we ndũngĩthi rumu. Nĩ gũkĩrĩ rumu njega. O rĩu we wĩ wa gũtwarwo rumu exactly. Yes, exactly. Ĩrĩa ĩna 6x6 no yo ngĩthi. Rumu njega ĩno wĩigĩrĩrĩku. Yakorwo ndĩrĩ mũndũ ũcio athiĩ akĩendagwo nĩ Ngai. Tũgũgĩka atĩa? Otherwise nĩ nyingĩ. Ngai niĩ ndĩna kĩũri na mathibĩra njina ma Ngai. Na Ngai kĩũria. Mũria. Njũria. Ũria. Ũria wewe ũtatĩria ndũkwĩng'aũrĩra ũguo. Amba ũria ciũria iria ũroria. Ndĩrarĩtĩrĩrĩ. Nĩ ũthiaga kabendova. Kega mũno. Ithuĩ twendaga mũndũ wĩna mũtore mwega. Mũndũ wĩna irigũ rĩega rĩa mũtore timbũ. Titũrigũ tũu mũthiaga gwetherera hau. Gakũgũthage kĩero. Nĩ mũndũ wĩna mũtore. Ndĩrĩ ũroria ciũria we ũraigua njiri. Nĩ mũthuri wĩna mũtore mwega. Wanatũgana kamũndũ kega. Nĩ andũ aingĩ nĩ twĩkuo gagakũragia kane hau. Ũkamonia na niĩ itakĩũĩ. Nĩkĩ ũranjũria we? Ũraigua ta wĩkũwe rĩu kwanja. Ũkanjũria ciũria. Rĩngĩ ũrĩa ũreka ũnjũkĩrĩrie thonge. Rĩngĩ ũreka ũnjũkĩrĩrie thonge. Thonga. Uma irima. Kĩũria. Inoka mũthuri nĩ gũtukire. Mũthuri ndũinũke. Mũthuri ndũinũke. Ũcio gũtinda ũkĩnjũria kana nĩ hau.
Na wewe muthaka kiuria kiu. Ngai God the beautiful. Tamaka ngai akwete kauthio gaka. Na do no grass sweet. Oh, do you know ndio we. This man niguo ndiraguthire 44. 44? Yes. Yaka 44. Ona uriku. Wathimwo maugaga ati. Maiga ndi sawa. Muothe. Nduri pressure nduri sukari. Icio ciothe. Igwe ngai kwenda andu. Imagine. Tumurie thuru ariria ikagira. Nie nyuma nguthi hau ndirekete ciurire kete. Okay. Kiuria kiu kingi. Uruguraga ku thuru ari. Thuru ni nyingi. No taru nowadays turaikara tutari. Oh, ndurekera. Ni kindu ukiria. Iyo. Uguraga ku. Sikire kuo na ndie mekuo. Guthi gutumwo kana ki? Sasa itingitumwo. Ugura ko ni muguri takire ndatungana na teno. Ni kuri andu aria menda githurane matitinda makianira icio cienyu cia thate. Ni moirie andu atungu ngania na ngania acio no matuike customer akwa. Imwe ni pesa cigana? Ni ukuona 700 ya 8 ya thifio ya 5 hivyo. Bura size. Bura ndona gore nyondo irugamite no ni ndiri nyondo nene. Nduri na nyondo na circumference no yo nene. Choria tere no wikira gathong. Thong no ciekuo. Tigaikira mundu na guku thutha ciekuo thong. Na riu ya mbubuto ikuru mukwa. Kana kamukanda. Gacau. Itindege gukarara ku dina. Ijega. Ni ana pressure. Pressure twatigeire thaburia iwe irio. Ni ndigutire na pressure ngi hata itinanga ni atiria kauka imwato. Pressure. Ana uria ciuria ndoigawe na ciuria. Pressure twatigeire thaburia. Abichuketha? Ni ndakurigia thurari. Na tioke. Ni nginya cike makiri. Ngorie. Joria. Ugithamba ri. Ni uri kanyamu keho kahana kamuiko. Kakaki. Gagwithamba mundu ethamba. Asa ni ndiragikinyira ni ona wira wa nyumba kindi ndutagire ngikuraguo. No hotate awikinyira withamba na thutha. No ni mwire ndurite naguo. Tondu wa riri. Guoko guku nie ngirora ri. Tharu abatige nona guku. Guku gugithiira guku. Tari kukungirenda guthambia. Ni mane arakinya ni mane arakinyira. Inaenda tu. Ogo ni thende ni guthie wega bigai we cameraman. Wewe cameraman. Tawira ko. Zima hiyo kitu. Wewe zima hiyo kitu. Ndokoweka u. Ndokoweka u na akienda. No kadure muru we. Ndire muru? Etigaru ni uri ni tai ndona mundu munene uru ni makire. Ona demo sweet. Ni uri muthuri. Ndigiaga ona ti umwe. Ure da ukona kikosi. Ni makwendete muno. Ni undu wa temperature. Temperature cigeka atia? Ni cithio temperature mundu mutunguti oyo. Itu ni ko hai. Ni ona ndake decide kuma umuthi ndikaraigwa mundu anja ndi mutunguti ri. Itu hai. No ere ukaraga na dada sara andu mahana uguo riu we makono hana. Andu akora sada dada sara. Kambuni yanyu ndiri andu anene. Tani ukindora riu ngirigwo urandigwo niki maraiga ndi munene. Riu niguo ndirarigwo. No ni kambuni iri ukoragwo ndukamake. Aikorwo wenda ndi dada sana wa Kairu ri. Reke ngwire. Kambuni yanyu ri. Horera. Ona ngumeiga thi. Ni wona haha. Kiero. Akiriho haha. Haha umenye haha. Haha niho haha. Edina. Nuona haha haru kuingaingira niho haha. Ngai uria thimire ndagitari. Niguo umenye hakwa ndi hanyitago urora. No tuma andu ingi muno. Usinishikashike tena imaji. Usinishikashike muratuma njigwe kufeel maundu. Wigua ati ugithi na njira. Wega muno. Kore ndiciuragia thende uguo. Ni nyendete walking muno ona tauni. Ni nyendete kuruga moguo gakora atiere ni meroreire ugaitukaga maharo. Andu makwirorera wiguaga. Wega muno ngamenya I'm wonderfully made by God. Kamaka kafoguo wiyende. Muno ungimena manga. Ni na ndaigaga ati ndi munene ni kuthi jimu ndigo. Ungithio jimu icio. Tareke twambiririe abo tugeithie wambo hana atia. Ni ndi na uruku maririgana. Ndiri okuo andu Valentine ara mareirwo mahua ara matanarerwo muhana atia. Ithu turi okuo na tutire na uru. Twi guku kundu gwitagwo Kimende. Kundu kwega muno kundu twatugwo. Ni ndiraigua ta ngutigwo guku. It's a very nice place. So no muthu turamikira Kimende ni kuo. Muthu twi Kimende uguo. Twi Kimende twina nginya Madalina. Tubaite haha. Madalina ni Zubaire. Ngira tumo Zubaire. Ni orirwo ni ndire ndo. Ni guo no kuonaga maundu ceranga. Itura ryanyu ritari mundu uguo murathime. No bote njogu monaga. Ni ngoma ngaigua nogete ri nduko
mũkondo nogaga Sasa nona ũngĩmenyera ũndũ na nĩ Ngai njogu nĩ ĩremagwo nĩ mũgongo wayo ĩtinde ĩgĩtuĩkania ũguo gĩthaka. Haya, thank you. Tugeithie Madalina nigetha mũrĩũri akĩone ũrĩ ũku. Na by the way, nĩ wega wone haha Wambũ nĩ acoretwo ngoro. Nĩ coretwo ngoro. Aya ndacorirwo ndĩ cukuru. Nĩ mũndũ ũrĩa wandũrire na ti matũ. Ndamũtũgatũga ũguo na gakarakũ. Wandũrire na ti mindira. Ũmenye ũkoragwo nginya moko-inĩ makwa. Ndekire ũru mũno gũgũtigania. Ndekire ũru mũno nĩ gũkinya gũtheca mwana no gathonga. Kware ĩno. Nĩ ũhoro ũrĩ ngorani. Nĩ ũhoro ũrĩ gũkorani. Ngũmbu wĩ mwega wĩroreri wa Mũrĩo TV. Rĩu nĩguo mũrĩo. Niona ndirĩ ndona show ta ĩno. Rĩu Wambũ ararĩ na birthday yaku ĩrarĩ ya mweri cigana? Birthday yakwa yarĩ ndaciarĩtwo 4th February no ngĩmĩtindĩka gwĩ Saturday ya mweri mũgwanja nĩguo rĩu mabĩcĩte moneke tondũ wa wiki andũ mationekaga. O nĩ ũkundaga kĩndũ? Nĩ tũkunda ithuĩ ona ndamĩkĩire andũ bar and restaurant. Nĩ nyuaga ndia gũtinda ngĩgweta no nĩ kundaga. Ũngĩmũrehera kĩngiribĩci rĩ? Ũngĩndehera kĩngiribĩci rĩ, ũngĩndehera kĩguinness rĩ, ngatukania na mataskacito ũguo makũrutĩrwo maũndũ meho njiguaga wega. Nĩgetha ũrĩo ũnyua ta cigana? Niona andũ nĩ ira niĩ ndirĩagwo nĩyo rĩu no nyambĩrĩrie kũnyua indo ta cang'aa. Mwĩrĩ ũyũ ona njohi ĩngĩkaũtorania atĩ ũgomanie nĩ kũrĩa rĩ. Niĩ nyona andũ magĩthiĩ na mwena wona andũ maingĩra mambia gũthiĩ na mwena ũkarigwo nĩ kĩĩ manyua na nĩguo nyuire yakwa haha rĩu ndimenye ĩthiaku kĩama ndũ macuari. Nĩkĩ kĩu ũngĩnyua wĩigue nĩ ũrĩtwo wĩ mũrĩu uge kai na nĩ ndĩraigua ndĩ mũrĩu. No nga waini indeithagia mũtwe na ngaigua ga steam keho wines no ti Joyce ingĩ. Whisky ndirĩagwo cuba ndirĩyo na jua tarĩ caĩ ndĩranyua. Koguo ndũngĩinũka ũgĩtũgũga. Ona no thiĩ na nduge ngima no njite thaa 10 tũroke handũ na tũthiĩ. Yes. Ndiko na mathĩna mau ma ng'ombe sagado. Ngwĩciria nyamũ nĩ ingĩrĩte mwĩrĩ wega biũ. Don't know. Wakaranja ta no nĩ ngũkĩmĩtiga. Wambũ nĩ mũndũ very ũndũ mũngenagia na Wambũ nĩ rĩrĩ. He is very positive. Na nĩkĩo twĩraga mũndũ wothe ũratwĩrora wĩyende. Wĩambe wĩyende wĩ number 1. Andũ aya angĩ magĩcoka kuga atĩ nĩkuo nĩ marakwenda rĩ we nĩ wĩyende. Wega mũno. Tau nĩ akĩngeni take. Niĩ njugaga nĩ ndĩyendete na ndiendete. Wambũ ona ũtirĩ ũndũ ũngĩmwĩra atĩ ũmũgũithie. Niĩ ndacemania na mũndũ wĩyendete ũguo. No nĩ ndakaraga. Ũrakaraga weka. No tondũ tũyo tũnini ũkona mũndũ ũcio arangua atĩa. Mũndũ ũcio njĩka ũguo nĩkĩ. Niĩ ngiragĩra mũndũ rĩu na inaenda tu hivyo. Tutikũbicana ndigũkũruma no nĩngĩkwĩra ndarakario nĩ kĩna no na tũtigakinyanie hau na ngagũkinya. Nĩ ũrĩ mathĩna ma gwetha mbura niĩ nĩ werangia. Mbura rĩ nĩkĩ na ndũkĩrĩ na nyondo nene? Ndirĩ na nene no rĩu we nawe ndĩrona ndũrĩ na nene hakuhĩ kũhutie. Ndũkahutie nyondo. Nĩ ndĩrona ndũrĩ na nene no rĩu rĩ nĩ mbura nĩ irĩ. Gũthiũ. Kana nĩ gũthagwo extension. Ndĩ na extension no ngĩmĩruta haha. Ndĩ mũnyendagĩria hau River Road. Hau Mombasa House hau. Cia Mũtumba Kanjerũ. Kamera. Kamera. Tondũ ona kũrĩa Ngeretha nĩ nyonaga atumia. Ona hũragĩra thimũ akanja Wambũ ndĩ na maindo maku haha ngamwĩra neanĩra neanĩirwo tondũ mũtirĩ aingĩ. Tũrĩ aingĩ. Kwĩ atumia mena breast nene ũũ. Ndĩiga haha. Nona rĩu mũndũ nyondo nene ciko ithiĩte ũũ rĩu na gũkũ. Kaicoka nginya na thutha. Ithiaga ũguo nĩ ũndũ ndiũĩ nyondo nene ciũkaga atĩa itwarĩtwo na gũkũ thutha ndiũĩ. I don't know. Ngai rĩu tũtũ nĩ tũndandacara 24. Ndandacara kĩondu wa kũiyũguo nĩ gũikĩta gĩbiriti kwenda na irinda icio ciake ndemo tondũ nĩ mũranjĩte ndĩmũgucũrũkie irinda icio ciake ndĩmũnyugutie kũu ti ũguo atinda akĩruma na butarĩ hau rĩu rĩ Wambũ rĩ we are still on your birthday. Waiga birthday yaku ĩrakinyagia mĩaka igana? 44. Mĩaka 44. Mĩaka 44. Ĩyo nĩyo Ngai ahete na ngamũcokeria ngatho na ndimĩhithaga niĩ. No niĩ ndĩrĩ mababes marĩa maithaga mĩaka niĩ yakwa nguhĩrĩirie menopause ũguo na thamĩrĩte ũkai ndĩmũhe padi tũgoka twereire kuona rĩu tũthiĩte gũthiĩ. Rĩu nĩ njũĩre cia hĩndĩ ĩrĩa eka hĩndĩ yake padi yake nĩ special kana no ĩrĩa njĩkĩraga kamũkondoro ka haĩ karĩa ga form 1. Njĩkĩraga kamũkondoro kau ka kaĩ gaka mbere na thutha. Njĩkĩraga kamũkondoro ka haĩ ũria ikĩngĩ mũtiũria kĩũria.
Twekera kamukondoro ka hai. Ka form 1. Tũrĩa tũkomagĩrwo njera. Ndia kũgũra tũingĩ na ũrucĩrũ. Irio ciaku ndĩkĩrĩ hathara mũno. Meciria nĩ thukuru ndĩroiga na nĩ gakwa. No ũhũthĩrire rĩngĩ ta tampon. Nĩ ũhũthagĩra. Ngamũtindĩka thĩinĩ ũyũ. Rĩu njũria atĩrĩrĩ, rĩu mĩaka ĩno 40 nĩrakinyĩra mĩaka 44 mĩaka mĩnini. Nĩ mĩaka mĩingĩ maũndũ marĩa nyonete, konio nĩ arũme, ngekwo matharau, ngekwo blow dry, ngekwo karikiti. Mĩaka ĩyo nĩ ngereire maũndũ maingĩ mũno. Nĩkĩ gĩatũmire decide kwenjaga njuĩrĩ? Niĩ kuma tene wakwa mathĩ akĩnjĩra. Ndakĩndegũra mwana akĩndegwo gakundo, ngatha ndambu. Cucu akaima nja na mũkua njokorie, nĩkĩ mũramwĩka, nĩ enjwo. Mami njĩra kĩũndũ kĩu gĩa kwenjwo. Ndi cucu wanyu aimire nakĩo. Tondũ cucu nakĩnjagwo arĩa menjagwo tene na kanyui. Na tiwe nduĩtwo, no ndekorire niĩ ndiendete njuĩrĩ mũtũrĩre wakwa. I don't like hair. Rĩu mĩaka 44 rĩ tukiuga nĩ waingĩra menopause. Na nĩ atumia. No menye nĩ werorete. Mũndũ aingĩrire na mĩaka kĩ? 45. Nĩ roka nginya rĩu na 55. Ona this menopause. Ona no yoke na 40. Ona 20 something kwĩna andũ mena. Ĩkĩngore. Kwĩna menayo no menye kwĩna yaku nĩ yũkĩte na rugarĩ kana yũkĩte na yakwa ĩno rugarĩ ona bathi rĩo nĩ ndenda mũndũ kũhe beni imota kũhutio nĩ mũndũ mũngũrĩre beni ndĩmĩgathe kĩorĩrĩ-inĩ gatagatĩ bĩrĩrĩ kagĩa ũguo ndĩ toro fan agĩkũyũ ĩtagwo beni tondũ twĩ show ya gĩkũyũ nĩkĩo ndĩraiga beni to tuma Citizen ingĩiga fan tuma Citizen ingĩuga fan ũraiga beni nĩkĩ beni nĩ mberereki ĩyo igagwo gatagatĩ wa ũrĩrĩ tondũ wa rugarĩ ũrĩa ena rugarĩ ũrĩa ndĩnaguo nĩ ũrangia mũno mwĩroreri ũnjĩre ngũnyua kĩ na ngũrĩa kĩ na twĩna marakara maingĩ anga mũndũ akinyie mĩaka 40 ũguo tũtiendaga kaũndũ karatũgia nĩ nyonete ũndũ ũcio na gatoro keo gatarathira gatoro karoka rĩu ta rĩu ũkĩgio nĩ rugarĩ rĩ nĩ mũingĩ tigarago tarĩu ona Mombatha ona ũngĩnjĩrĩra kĩndingĩthiĩ thaa ici ndingĩenda hĩndĩ ya ovulation rĩ ũiguaga atĩa? njiguaga kĩrugarĩ korwo nĩ ndĩ mũthuri no ndĩmwende ndinde nake hau bampa tuthiaga ũguo kĩndũ kĩu gĩacoka gĩgakweherera ona ndũrenda mũndũ rĩreima ngeima nĩ aima ũkaigua ndũrenda ũndũ ninakuanga hivyo rĩu nĩ njũĩ Madalina ũreciria mbogo ĩno ĩrũndagwo atĩa nĩguo ndĩroria na nĩ mũĩ ndĩ ngĩkoka na mũthuri wakwa ũrĩa ndikĩte no nĩ ngũhika nĩ ndĩroĩ ũritĩ rĩrĩ ndĩna ciũri nyingĩ mũno tiga itendete gũkorwo ndĩ ũhiki wakwa na tũgagĩkĩra ngandeni ĩno no rĩu ũria ningo ũritĩ rĩrĩ maigaga atĩrĩrĩ mũndũ mũnene rĩ ndahotaga kwĩribariba kwĩribariba atĩa ĩyo na kwĩoya atĩ ta moria arĩa marĩ macinarĩ ũrĩa tũ macaire mwĩrorereiwe ũrĩa macinarĩ acokerio kĩũria kĩu aroria Ngai nĩngĩkenda kuona movie ĩyo ũgoka rĩ ũkwĩra ndĩmĩaktĩre kona niĩ ndirĩ thoni niĩ no ndĩmĩakti ndirĩ thoni niĩ ngũmĩakti na Ngai aikare Ngai na Ngai aikare gĩtĩ-inĩ movie ũrenda tũmĩakti rĩ na no cameraman ũgoka nĩ agetiria na we ũtuĩkania aca nĩ oke kĩrĩte indo nyingĩ tũmacicio tũyo tũu tũrakorwo na kamera ũrenda design ĩrĩkũ ndakorwo ndarigwo rĩu ya mwana tũkoragwo sawa ya kũinama na bata nĩ ũkorwo na mũndũ wĩna mũtore mwega mũndũ wĩna indo njega irahota kũruta wĩra si hivyo tu ĩigana atĩa hĩndĩ ĩyo mũtore ũcio ũigana atĩa nĩ irigũ rĩa mũtore ona korwo na rĩo ndingĩagĩkuonia nĩ kwĩ marigũ maingĩ rĩu korwo ũkire na marigũ nĩ ingĩrakuĩra ĩno ĩtagwo anga ĩno ĩtagwo nyoro ĩno ĩtagwo mbũ gakuĩ wanapũchunika mũndũ gagoka gũkũria wana atirahota ona atĩa nĩ tũingĩ tuo ona gagwĩtĩra ndĩti ũgakera ndikwenda wana ndũkananjĩte rĩngĩ we nĩ ũrĩa tũikarĩte nawe ithuerĩ na nĩ ngũmũcenjania reke tũikare ndenda kũmũcenjania nĩ mũrangua wana cameraman nĩ mũrangua wana niĩ mũtikũngua wana rĩngĩ mũtigũtiga mũkĩni ngungu haha
Wikarite urawe. Riu riki. Rĩu mũtigũtinda mũkĩni ngungu. Riu andũ aranitwara riu gũte. Rĩu mũikare hau mũhana ciana cia nyau. Ithuĩ tũrĩ erĩ. Nginya cameraman ĩyo. Angĩongerereka no Riu rĩ tũria atĩrĩrĩ ingĩmehera kĩũria kũragia. Nĩkũragi tĩrĩrĩ. Gwĩtagwo atĩa gũkũ nĩ wĩkinayaga. Kũnjikinaya aje. Kwĩrora ũrĩa watinda. Na gũkũ kĩenda kana? Aca ndigeithagia. Ũngĩgwa no ahio ndũkũrora ndũkwĩrora. Aca ndiroraga. To gathimũ gakĩra makanika waku ũrĩa ũkũroraga nĩ gũthũkire. Ngai koguo atumia nĩ mahũragĩra mũndũ thimũ. Ĩni. I need it. I want it. Ngai nĩ ũgũkĩhanyũhanyũkia ndikinyĩte. Mũndũ nĩaigua ũkaigua reka njethe mũndũ wakwa rĩu na phone. Where are you? Kamwĩra kendige kũgweta kiugo kiuga. I'm coming babe. I'm coming. Rĩu rĩ we tũmũrie ciũria. Ndanjũria ciũria. Nĩndogire nĩ ciũria ngũgĩra. Ũria. Thank you. Kamũira ũgwĩciria ciũria cia kũmũria rĩ. Mwambo rĩrĩa tũrĩgĩine andũ no maratwarithania tũra marakũhũrĩra gũkũ thimũ. Ndĩrahũrwo thimũ tarĩu he mũndũ ũrahũrĩire thimũ ũretwo Mr. Gatonye. Aranjĩrĩire ikaraga wĩtagwo atĩa Kenyatta Road. Aranjĩra Wambũi nĩ ũndũ wa Ngũgĩ wa Karanja gĩtĩo gĩake. He magego mangiaga mũno. Aranjĩra ngũkũrĩhĩra na kandi yakwa ũthiĩ ũthondekwo magego mau maku. Rĩu kuoguo Mr. Gatonye. Thank you Mr. Gatonye. Thank you Mr. Gatonye. Nĩkũrũgama na ndungata ĩno. Nĩkũrũgama na ndungata ĩno noru ũraigire nĩ ũkũrũgama na ngũri ya kanua. Nĩguo nawe magego ma gũthekia andũ. Na ndũkananjĩtie magego mau we. Ngamoithia na thĩ gĩkĩ. Mr. Gatonye magego mau ũraigire ũkũnjĩkĩritia. Ngamoithia na thĩ gĩkĩ ũguo ndũkanameiyĩre. Kana uge nyitwo mĩgwate. Uge nĩwona kĩrĩa kĩnoru kĩrĩa. Kanua gatheri tu mũndiro nako. Mũthuri wa bata. Mũthuri wa bata mũno. Nĩwonete andũ maragũthakĩra haha. Nĩ ingĩ mathakagĩra mũndũ. Nĩ tũheana namba haha. Wĩikarĩte ũguo ũmboekete ũnyitĩte thimũ ũkona kĩmũrũ gĩa kũhũra video call. Kĩnyitĩte maũndũ ũkamũria nĩkĩ kĩrakũgia mũthuri. Anyitĩte kĩ? Indo ciake hau. Arenda atĩa? Atĩ ndamici tu ũrĩa ndakunirie ũkĩaria kĩ ndaiga tu ngũgeithie na nĩ maũndũ moru areka. Ngakĩrorera tondũ ndĩrĩona maitho. Na tara akamurĩ ngamworeri. Akamu na kũu aroitĩrĩria gĩtĩ kĩu aikarĩte. Aroitĩrĩria moko mau make. Aroitĩrĩria ngima arĩe. Nĩwe wĩ kũu. Inyuĩ mbacara inyuĩ. Mũcenjie mĩtugo. Inyuĩ mbacara inyuĩ. Karĩ andũ mũthemba ũrĩkũ makũgĩra Ngũgĩ. Na ngima hau. Ũrĩa andũ a mĩthemba yothe. Na tara akamurĩ ngamoranĩria thimũ. Tũragĩrwo nĩ andũ a mĩthemba yothe. Biũ. Na ndakũĩ na arakwarĩria arutĩte nguo. Na ndaramaka. Kĩũria kĩngĩ. Ũria. Nĩ ũthiaga waxing. Aca ndiĩ ndathi. Rĩu ũrĩ wa waxing nĩ kũiganĩra. Nĩkĩo ndoĩ. Ndingĩiganĩra. Inyuĩ mwĩkaga waxing mũririkane macina rĩ nene. Rĩu no njitanire gwakwa. Rĩu thaa ici rĩ we nĩ ũkũhota kwĩnji-wax. Rĩu mũndũ ndakĩrigagwo nĩ macitairũ marĩekaga mangĩ. Kana ũgethe mũndũ ũcio woka. Kana ũgetha mũndũ ũrĩa ũrehoka. Mũndũ ũcio ũrakũiti rĩ. Nĩ onake no oke arute mawĩra mau. Mwamboeka mwarĩkie kũitana. Mwarĩkie kana blow dry rĩ. Nĩ mũndũ ũcio no agĩke maũndũ macio arenda. Mwarĩkie gwĩka maũndũ mau. Wambũi tondũ wanakorwo wĩ pregnant rĩ nĩ ũmenyaga wĩ pregnant. Gũtirĩ mũndũ ũmenyaga. Niĩ nĩ menyaga tondũ ndĩraigua mwana agĩkurumana agĩka maceti. No ona we ndũngĩmenya. Nginya mami ũrĩa ũnjĩrĩte ndamenyire. Nginya matron kũrĩa ndathoma high school gũtirĩ mũndũ wamenyire. Nginya mũthuri ũrĩa wahikĩtie ndatuĩkĩte married. For 2 years ngĩcoka ngĩcuũka kũu Taikanga. Ndamenyire. Ona rĩu ndĩ serious ngĩgũra nguo cia mwana iraĩ. Kona nĩ magĩkĩ gĩtiragũrũka kona nyuma clinic ivo. No mwana ndaroneka. Gũtirĩ. Tondũ ndaĩrĩ o ũguo. Ĩrĩ o ũguo. Ngwĩciria oragĩra kũu nĩ kwĩkagĩra somaceti maguta-inĩ. No rĩrĩ kũu. Oragĩra nĩ wa gũikara. Nĩ arĩa mera wĩ mbaru-inĩ. Na imawe wa kiro hau. 4. Nĩ mwana ũreka maũndũ. Na mwana ũcio no wĩkirwo CS. Nĩ ũrandora ĩmwe. Na atumia makĩribariba moko ngona tarĩ gwĩtua. Aca niĩ ndiũĩ rĩmba. We ndũrĩ wathiĩ rĩmba. Niĩ njũĩ rĩmba nĩ mũthenya wa rĩmba ndĩ wa thirikari. Ndiũĩ ũcio ũngĩ wa. Na rĩrĩa wathiĩ kũheo mwana kaĩ gũthiaga atĩa? Atĩa?
wathi kuyo mwana ona inde twara na maguru makwa ngera ndagitari ruo rwaki maumai mandu ucio mutwe ivo ukaringa ndore imwe akaruga wega aigite mbu kaurite matawa mabu ni daradi ni doka nimekam nona ri iyo no advantage ingi uguo ni kuga we ndaripa koguo ndoigua we undu ni maindi makwa ni mahinguka na makehinga aya na niki andu maiga andu anene matingi ni ukuringana ni maindi makwa ni mahingukaga ni ndi ndaikio ngajetereirwo anga ici na hinguke makwa already mega gathurite na witeki kwi maundu ri tari nuona guoko gwake we ni munene no kuma hati munene kuma ndire munene na nie ndi munoru nginya moko kuma ndire munene ni uramenya oguo aba tige ona gikona gibande giako kuma na kana my ID ndugiuga ni gakwa ona no hanini riu ni gukugura nete nginya no nini fio kwanja no mwaka ndire oh, I'm feeling pain. Don't try. Nidi kore githoko kiuma. Don't try. I'm feeling pain. Oh my goodness. Githoko ndi kore kiuma andu me kutukutuku-ine icio. Githoko cia ngoma. Te my love. Ati uraigua ate ona nidi takioi. Kwata arumea marage mundu uraigua ate ni makoma makimenya gutiri undu areka. No mundu rumio kiraki. Akorete maitho akwa akiruta wira munene muno no aya muhahe ni ararie ne thiini uti undu akwa agika ni mucenere kwa kona guo ngwiciria ni umwe wao uri oya bisari ni aratheka ngwiciria wewe andu aria amwe maragia githembere areng'aurira haria ri ukiragia mundu uraigua atia guti undu akwa agika no uyu wa gukira ki no thigi no guo kurite maitho akwa agikurutira wira mwega muno no mwira cokera hau ringi no wa mucenene kwa kunogagio mbere aririe na we uraigua ona nduraria na we withi no wagi no gukorwo kiana ndumiriri uri uraigua no wende guthie BBL hasa ehi niyo na ataingithie maji mauta ingiambiririe mathina makwa ma mwiri imagine mimi upenda kukaa hivyo uramulika ndenda athino ne undu nyama igotinio igatinio tau no acerehorwo nda ni no heire mundu anore ndimurutire guoko arutarutwo maguta ndikwenda ru guoko kungiigana haha nyekene mundi kwenda I don't want atakiri maguta ici akiri nyama ena ici akiri nyama ni nyama ti maguta kindu nginya ungikomera gwitoro igue wega ni undu mona piro ici cia kiria haha nona tene andu aria meranaga utume nudes ni ndanero ni mundu ndimutumire nudes no gatuma na na ni ndonetwo ni mundu uria mundu ekaga eka atia mundu anyitithanagia guoko gekira tucuiri ugatuma ha riu nderorera hake ngai ndumire mundu nigetha one tari kiria tatiga ni ukuhura mbica ni nguthuna nyone ni nguthuna ura selfie iyo nyone we ni uri pressure ndiri pressure ta maka tondu wa mbere ndikuanagia maundu ni ndikona thitwe ukuania maundu moguruki ni mwiri ukua kana ni maundu ni ndingihota gukua maundu ta maka ndingihota ona aria manjui ni moe ni ndihota gukua ni maundu ni ndimaiganagia ugathonga undu mwe utowe ni ati Wambui ni arutaga wira kwa deputy president we uyu undu mwe ni ndiraura gitikia na ibu rais Rigathi Gachagua ri atana haguru ngari ya bendera ya V8 ndirako thutha wayo ahagurwo ararutwo no moka na contract ona Kindiki ngihera ekuma na squad yake Uhuru imire na squad yake eni na security na ndakurora oguo we MC no we MC no enda gwikara haria maimbi maraikara gautindiko kundu kuraiu muno rukwanja we ni megugwitigira muno ni kwathithie theka na mundu maigaga ukiona huyu Gachagua ako nyuma anakuja tiga itheru niguo maigaga ukiona huyu Gachagua anakama koguo Gachagua angicoka giti-ini wi wira ithu twi wira muthuri ucio mangikuhagurire muthuri ucio arathimwo ni muthuri wa bata ni ndikariganirwo niwe kuria ndutite na kuria kundorie munene aundu ri mekwagira what about no mainite na murimu wa kahabu
Nĩndarora ngona karĩ we nĩwe mũrĩmi akĩina ndĩkĩrĩ o mũnini. Aya warĩ kana. Tukĩgũthithie Momo. Ĩno nĩ Momo. Momo nĩ Nĩ Momo. Ya ũrwo cabi ũguo yaku ndamagana. Cabi ĩno nginye kunde magana. Rĩu rĩ ũyũ tu akĩhiũragia kũviũria. Nĩ ni ndaviũragia. TV nĩ akahiũria screen yothe ĩkaihũra. Nĩ ni ndatigirwo ũguo. Nĩngwĩrĩra mũndũ njũĩ very positive about life etagwo Wambũ. Na nĩ mawaikia cabi ĩno no nginya kunde magana. Nĩ igua ũrĩa ngundaga niĩ. Ĩno na rĩu ti We magana tũria atĩrĩrĩ kũmereria atĩrĩrĩ tarĩu thaa ici ũrĩte cabaci ũyũ kũrĩa cigana? Tũcabaci tatũ ũguo ndaigua gũkũ kwanyu twĩna mũrĩo ndamba gũkanda tũtatũ na ndaiga njoherwo tũngĩ tũtatũ. Gũkũ kwanyu no ndĩrĩkua cabaci na wandora. We rĩ kũringana na ũguo we nona tarĩu we andũ mũndũ agĩciria atĩrĩ nĩguo ndamũragia rĩ ũgĩciria atĩ Wambũ tondũ ndĩrona hana ũguo rĩ gwĩciragia rĩngĩ arĩa nyama na mĩtu ya ngima. Sasa ni gakuota tuithu tũrĩaga tũirio tũnini kidogo lakini si food mingi asa thio na ngĩũka ndigũkũrĩte na ndikũnyuĩte breakfast ni ndirĩ mwae wa irio asa ona ng'ombe ti ndekĩrĩa nyeki na nĩguo ĩno ng'ombe ti ndekĩrĩa nyeki ĩkanyua maĩ ndĩkona hũ na kĩo ĩnoru mũndũ wĩ hũ ona ndangĩgĩa mwĩrĩ ta ũyũ tondũ ũru wake ona ndũngĩtũma mwĩrĩ kĩrĩa ararĩa kĩmũteithie mwĩrĩ wake nĩ maũru no rĩu natara nĩ we waciarĩtwo mũnene kũmaka. Ni ndathire na magũrũ na mĩaka 2. Ni ndakuruma ngagwo ndenyitĩrĩra kĩndũ mũtũngi ngang'aũka naguo. Ũgĩthiĩ na barabara ũguo nona andũ marenda gũkũĩria ũkwe embarrass. Wa mbere andũ nĩ moĩ ni ndiũkaga wega mwana wa kanua koguo andũ aingĩ nĩ meraga ndũtia kũmũrona na ũrĩa nĩ arumanaga koguo ndigĩthiaga ngĩrumanaga nĩ tondũ ũgĩthiĩ ũkĩrumaga mũndũ wothe andũ nĩ megũkũmena ũguo for nothing. Ngĩrakuonete rĩa mbere no ingĩrakwĩroreire for nothing. Koguo nĩ menyaga mũgeni tondũ wonaga mũndũ ai nĩ azumba nĩamba kũrũgama ngona ũngĩona ũrazumbaĩra nĩ mũgeni ũkona mũndũ nĩ egũtwarĩte Ngai ũkona amba gũclũ agakũrora agakwĩra na ndĩgakorwo nĩ wenyona TV-inĩ ũkamwĩra ĩ nĩ niĩ uko sawa no ndĩtũrwo kabisa nawe ũguo ũgatuĩka friendly kũrĩ andũ othe no ti gũthiĩ ũkĩrumanaga rĩu tondũ nĩ ndaneneire ngwĩka atĩa ũgwĩka atĩa na hawezi jitoa hii mwili ndũngĩhota gũthiĩ ũkĩruta nyama nĩguo ũceke mbere ya andũ athi kũrĩa ikara ũgacoka ũũ hapana nĩ wĩtĩkĩre maumĩrĩra nginya ndagĩka ya naihenya wega we ndũngĩenda kũnyiha ndingĩenda tarĩu mwangathĩka tũtĩ-inĩ tũtũ nĩguo ng'aũke natuo tondũ nĩ mũndikaragĩra plastic nĩ njũĩ we mwena ũyũ Madalina ũngĩgwa ndũngĩkuoya tondũ nĩ ingĩũra muma na kaũndũ muma nako no Ngai ũndeithie gatĩ gaka tũrĩkie icio itarĩ ndĩrang'aũka ndũmũrika ndĩ arĩagwa nĩ ũrĩ wagwa nĩ ndĩndagwa koyo nĩ thigari nginya wagwĩte kwanja ciĩrĩ cia ngui kũrĩa Karen kũrĩa kwa mũnene ndiũĩ ũrĩa ndaiguire thiũrũra ngĩringa thĩ thigari nĩ wamenya ũrĩa cikoragwo ciũmĩte icio ciageragia kũnjoya ũmwe ngaigua nĩ arakeka akĩrĩa ũreheirwo gatirorĩ ũhambio rĩu manjoyaga ũguo ndoirwo nĩ andũ 5 hakuhĩ nderwo 6 akũhũra ndunga na thutha ndokĩra hau makĩnjũĩ Wambũ uko sawa ngĩmera uko sawa kabisa ngĩrwo aca mũndũ ũyũ nĩ ainũkio ena hitirabu nĩ akang'aũkĩre kwao nĩ ndiĩ no thiũrũra. I want to encourage andũ othe maratwĩrorera atĩrĩrĩ kwĩna andũ matĩkagĩra andũ advantage nĩgetha mama body shape and I think kĩndũ kĩmwe kĩa bata mũno nĩ vibes icio ciĩna Wambũ cia kwĩĩtĩkĩra such that gũtirĩ ũndũ ũngĩmwĩra ũmũrakarie already we nĩ etĩkĩrĩte o ũguo hana nakĩo tũkwĩraga ona wĩĩtĩkĩre ũguo hana Wambũ hena mũndũ arakwĩra kĩndũ gĩa gũtura ndũngĩya mũndũ ũkũragie rĩu rĩ ũruta ũguo tarĩ ũguo nguo ũruta nguo nakwĩra na njĩra gwĩthambaga atĩ ũkamũria nĩkĩ tũrenda gũkaga gũthambagia kora ingũrie kawa ũcio yaku ũthambagie ũguo ũkona mũndũ ũcio arakũria tũrie twĩho azieleweki ũndũ ũngĩ nyonete rĩ andũ aingĩ nĩ ma-associate-aga mũndũ mũnene na kũnunga atĩ ena gĩko nĩ wanyita magakũ-associate na gĩko atĩ tondũ marona ndiũĩ kana nĩ hinya mũno mũndũ atarĩ wa moko ndona Wambũ arekumutha wega akĩrĩ mũtheru mũno nĩ ndakĩigua akĩnunga wega mũno Ngai nĩ nunga chocolates rĩu angĩta Wambũ sweetest rĩu njũria atĩrĩrĩ rĩu ndĩrĩtaga Wambũ Sifuna mimi naitwa Wambũ Sifuna no mwaka nyongerwo rĩtwa Sifuna marĩtwa-inĩ mako
Ito riu angare na murio rio. Wambui Sifuna. Wambui Sifuna. Riu njuri atiriri. Ni uri jacuzzi. Jacuzzi riu ma ya kuthii ugu ma steam bath. Reke nemu ndizionagira mikawa minene twathii. No ndamirora uguo ngona nie ndikuingira ndogo-ini no. No nguri atiriri no we ndungithambe no withambe na kirai no mo. Karaiga mai. Kuya mai uguo kiikagia. No gagito. Ni uthia swimo. Geisuimo riu to haragaririe mai mothe. Nikitonyo uguo mai-ini githiti ndimaharaganie mothe mathire. Uthikate swimo puro no imaji oru mai mathire ku. Mathire. Sasa no ka kundu private muno ndi wika. Kundu motito-ini. Aha. Mogo kana andu amoro mobie kuya thende yakwa. Na taiti teno na sateno oguo ri ni kundega aha simu ya ndanui utonye mai-ini unywe mai tiu tindo kinjira thina taiti ni cia gym na andu ni uthia gym ndathia tene kidogo uguo ni undu wa gukimaintain ni undu wa mitengere nona kuri ru mitengerere irari mingi koguo ni uguthie gaka ga kuhiuka uguo kidogo ugacoka ugacuruka no nduthiaga gym asa wanageria process ya kweria kwiruta kuga ati nwenda wanageria mundu nginya wandiheire gym Lilian Tawa uguo wega tene wakabu kaguku uguo kije Wambui ki ukatucemania Lilian Tawa ndenda gukurihira ngimonie mba ndire gitoero ndia mbeca icio cia gym ucoka igire nyumeni ni utindo kinjiga maica utindo kingia ndigire mbeca icio cia gym ha ndigithia niguo ekire Kitira gathia gaka ugakuo ni ngoro kuura. Ngemwira niguo njikarite na miaka mingi. Gitira gathia. Gathia gaka ngoka na mau uguo kunyiteire mathiko maku. Ngoro yo hurite uguo ni mau maguta. Nyumathi ugoka namo mau mau. Ndakwira. Utakire mundu bangi. Tatara uguo ndi muno runjikarite miaka yo 40 kindu. Itekugio ni kindu. There is God, yes. Tugathake wina miaka kuma wikana. Itari nginya asthmatic naki gathi uguo miaka yo 44. Na mapre wona andu na mainhero. No we gutire murimo no rikukugia. Gutire. Ona ni wage infection. No gajo yaki ya gatego. Asa di darwa. Gai. Magatego daruta ku. Gatego wakatugio tugikora twakoire gathie. No njigua kari okuoko. Ni ndacemania nako. Wewe na gatego ndukanoke mwana wakwa. Ikara na kuu na gatego gaku. Kana na kuu na gatego kau gaku. No we kwenda andu kwenda tumwana twenda guthakira Wambui tukamurende. Tu ni tu tuingi. Wambui kakushika ngamunire na basi fafanyu. Bwana muri fafa. Ona basi ya fafanyu. Ni ndi kwenda ngoma. Heco ndironire. Na ngandu acio ni uri wa mahost ndioi. Irari muthenya wa Valentine. Ndioi ni ku couples mara advice agwo ni nyonire nenda-ini ga video kau. Ni aya muri ona andu. Riu ga video kau ri ge gutaraga atumia aria hiku na thu. Riu ukerwo atiriri. Riu ndarora Wambui ndona muhiku na ndaringithanire uria acio mekugaga. Ai hapiri. Riu ndona atiriri. Mekugaga ona mundu agite mwana. Ti kigiria kiiganu gia kuma muthu. Muthuri. No anyita. Ate no nyitithani maguru atia. Ni ukwaraga video kau kene. Ona he undu mundu ragwa ati no nyithanie nona maguru. Ona haria gatagati-ini au uguo. Asati. Ni ko araro nawe. Gothia au maguru-ini re kumuhara niki we. Rondo ri ongiaro niki. Ndaigua ukiaga. Asa maraiga ha. Rudi ngoraga Wambui. Ni ona ingi manarikiria ho. Aigete me thiini. Ni ngona atia. Eni. Ti bangai Wambui mandiraigua ta ingi na tiri kundu wari no mwai. No ciero rathwa hau. Inya kondo ciumanage. Ai kugurukira thiini. Ta nguru. Eci ni igana. Ni igana. Ukaiga atia. Nya kondo miuma. Aigatire Ngai ni imaina guti kundu wari no mukanye. Ndio rire nyumba ya goro muno.
makagio ni andu ngai uririkane andu Nĩ rĩrĩa ahunjia acio makĩ-advise atumia ũguo. Rĩu rĩ, ndakira ndona Wambũrĩ. Weciria Kone mũriku ndakiuma mũthuri. Rĩu Wambũrĩ na ingĩ mũno makinyaga hau ũguo. Na rathiĩ kuga ũrĩa utĩte wĩra. biũ na agagũcambia ũrĩa ndĩmũrĩte ngarora hamwe ũrĩa ndĩmũrĩte ũtirĩ ũndũ wana ona gathuri kandori ũguo gakĩnjĩra atĩrĩ twĩ andũ gekari Wambũi nĩ ndakũrĩa Wambũi ndakũrĩrĩire kũ we ndigithia ngoma kĩroto-inĩ kana kũ Rĩu arageria gũkũria. nĩ mbere ya andũ anjambie na gũtirĩ ũndũ no mũkanye We ndũgwagwaga. thĩno yani bũrũri ũyũ wa Kenya ũrenda gũikara wĩ mũgũrũki You need to be shameless. gũkũ kwa Ruto ndũngĩikara wĩ nomo nĩ ũkũgũrũka Ngai. Kenya no mwaka ũkorwo na tũkũtũkũ ciaku Gũcoka mũngũrĩre ndawa cia mbaru. inyuĩ mwĩ diaspora Kenya no mwaka tũikare tũrĩ mũgũrũki Gũkũ ndũngĩikara wĩ nomo. Gũkũ ndũngĩikara wĩ nomo. Nĩũrahamba ndege. na ĩni Koguo ndĩrĩ mathĩna. Sasa ndege ndĩrĩ mathĩna Hĩndĩ ĩyo ũguo mũrathiĩ na gwa gacagu ithe mũtirathiaga na ndege. arĩa rĩu ma PA make ma security rĩo mathiaga nayo no rĩu igwe niĩ ndĩrathiaga na gĩtĩ koguo gĩtĩ gĩtingĩkuo na ndege twĩ hamwe O we ũrathiaga na gĩtĩ gĩaku. niĩ ndĩrathiĩ tigĩtĩ gĩakwa gĩtĩ kĩa naibu wa rais kĩrĩa ikaragĩra na Naibu wa rais ndathiaga gũkora itĩ kuga. ndathiaga gũkorwo tũthiaga nakĩo ona cioro nĩ gũthithiaga Are we together? Ndangĩthiĩ cioro ciaku wathiĩ. Yeah. Matingĩkinya thĩ. O mwaka kĩoro gĩkuo. Na ti kĩoro ũguo nĩ kĩoro kĩna ũigĩrĩrĩku. Kĩoro nginya kĩna rwĩmbo thĩiniĩ. Kĩoro we ũraingĩra ũguo ũkarigwo karĩ kuga. Njũria atĩrĩ na kĩoro kĩu cikoragwo. Na nĩ kĩigagwo hau na nĩ kĩa goro na no age nginya gũthiĩ. Rĩngĩ mana mũcemanio wa haraka. Ningĩ kũrĩa ningĩ marathiĩ kũgwa kwĩna kĩngĩ ũguo. Rĩu kwĩna arĩa mandĩkĩtwo a kũrũmĩrĩra kĩoro. Kĩrwaga kĩu kĩoro. Kĩrwaga. Andĩkĩtwo gũtwara kĩoro. Na gĩkandĩkĩrwo security ĩrĩ wa kũmũhingũrĩra mũrango athiĩ bata na gũikaria kĩoro hau. Nĩkĩo thamaki ũrũagĩrwo. Nĩkĩo thamaki ũtikũranagĩrwo. Andũ arĩrĩ. Acio ũtikũrũgama gĩkĩrĩ-inĩ nginya mũndũ kĩoro rĩ. Eni. Wega. Kĩangĩtuĩke mũnene. Na nĩ MCA kĩu ũrarũgama. Aya nĩ ũrarũgama MCA. Nauko majanini. Nene no anyitĩrwo cukari atumia erĩ. MCA. Edi. Gĩtĩ kĩu nĩ kĩa goro ti ithako gĩkorwo. Ndũgathake na bendera. Bendera ndĩrĩ itherũ. Kĩũraigua andũ othe makĩgũrũkĩra icio bendera. Kũrĩa nĩmekũrĩa wega anene aya. Mũno. No menya iria rĩu maregaga kũrĩa nĩ ithuĩ tuondũthaga. Cigo gĩthiĩ kũ? Wera Jeff ndũnjĩkĩra magũrũ mau ma ngũkũ nginya namo magego itanathiĩ. Ndũngũnjĩra magũrũ mau ma ngũkũ thiĩ namo ngĩkinya namo magego. Ici nĩ tũtinĩirio igoti ucuru. Ĩndĩ njũria tarĩu tũkũri tarĩu deputy president athiĩ handũ rĩ mũkaga na irio ciake. Gũtikĩrĩ andũ hospitality arĩa nginya akwamba gũcamaka nginya inako. Nĩ kũrĩ ngari ya hospitality ĩyo mũkuagĩra maĩ fruits kĩrĩa angĩenda yogurt kĩ ũguo kĩrĩa angĩgarũra ũguo ndĩrenda kĩna na no mũndũ ũyũ mũrarora eni wona ngari icio ciumanĩte thutha cigana o andũ na wĩra wao nginya irio ciĩ ngari-inĩ ĩyo rĩu kũrĩa kũrathiĩ event rĩ andũ a hospitality makoragwo makinyĩte mbere ka makarara kuo makaruga cia mũnene kando itirugagwo na mathaburia atĩ tondũ kwĩna machefu nginya cai Ngai ũnene yaga kũrĩa nĩ nyumo gũkũrĩa wega kwĩra ndathiaga na ikombe ngera ucio wa nieke chai hapa ya president sikie vile ina taste nĩ ũkũnyua matige kuma matige kuma akĩruta wĩra kũu no tarĩu ndingĩgerera kũu Harambee nderete tondũ mũthuri ũngĩ tũcemanie nau ndĩramwĩra Ngai niĩ maingĩ ono ngeire bara ĩno ya Harambee Avenue no njũrio ndathiĩ kũ na ndathiĩ kũgĩra kĩnda gũkũ ona ngorwo ndĩraruta ingĩrwo ũyũ we ũndũ ũka gũthuthuria na gũkũ akĩnja kĩrĩ Sunday wa mbũi ngĩmwĩra nĩ sawa nĩ Sunday no ko kuma weekdays ingepitia hapo kuma twagũrwo ndirĩ ndagera bara ĩyo nĩ ũyũ akuagwo nĩ ma V8 agĩragwo nĩ V8 mũciĩ rĩu nduthire nyona mbere yakwa nĩ cia mandathi maũndũ nĩ vairo na no niĩ ndĩ mũnoru haha
wenyie na watheke ni tondu uyu araturana Ngai. aratura ngari icio ciumaga uguo vi Kuiyirwo dropping and picking. Ngai warutite ku wira ucio. Ndo ngai na ibu rais ndigathi gacagua, thank you so much ni kundeithie miaka 2 Ngai akiri miega urire gathimo uguo akindeithia. Wow. Ina akirwo na tia gas ndiragira uguo TV ni ngoria ngai niki baramuria na niguo ngoro yake njega mwathani ndumuririkane. Wow. Imagine. Rĩu rĩ wambu rĩ wambu you know sometimes wambu nĩ kĩngũrĩ ũndũ ũmwe angĩkorwo he ũndũ tũrutaga ithuĩ ta family ĩno nĩ kwĩyenda na gwĩtĩkĩra tondũ ũngĩremwo nĩ kwenda na wĩtĩkĩre nobody can do that for you. Tete woima na hau ũguo tondũ werwo atĩ anga wĩ mũirũ atĩ ũkaiga atĩ ũkaigaga ũgatinda atĩ mũndũ ũcio nĩ anjĩra ũru kana mũndũ na andũ aingĩ anga nĩ mendete macinarĩ tondũ athuri aingĩ manyendete mũtumia mũtungu, mũtumia wakwa arĩ mũtungu na nĩ akuire anga nĩ mũrimũ ũrĩkũ ngai niĩ maguona ngoro my wife my girlfriend iganaga tawe ũguo no ndeyendete tawe ona ndendete kumĩra mbere ya andũ ndamũtwaraga utie karega ũguo. So you know, we want to encourage you to kwĩra atĩrĩrĩ ndũkanetĩkĩre mũndũ akũ body shame kana agũcokie na thĩ kana anything to kana kĩndũ oro gĩothe gĩkũbritũrwo we na wĩtĩkĩre ũguo nĩ njĩra yaku atĩrĩrĩ atĩ mũndũ ũrĩa ũngĩhota kwĩnina thĩinĩ wa thĩ it is only you we no we ũngĩmena we menwo warumwo nawe na menya nĩ tũkwĩre ndũngĩendwo nĩ andũ othe by the way we ndũrĩ oxygen ũgucio nĩ andũ othe kwĩna andũ marĩkuona matigũkwenda kwĩna andũ angĩ na to nginya makwende so wĩtĩkĩre na ujipende ona turaigaga jipende wewe mwenyewe usipojipenda nani atakupenda utapendwa na nani hakuna so wĩyende wĩtĩkĩre ndũkeirio mũthĩ just because you are single mother gukorwo wĩ single mother ti mũrimũ it is not a ti thĩna gukorwo atĩ ũguo hana rĩ ona ĩko hena mũthuri wakwĩrire hĩndĩ ũrĩ mũthaka wĩ mũcogi no nĩ athiĩ na kũu ije kama mathabu mĩaka ĩrĩa mũndũ aikarĩte single nĩyo mĩingĩ ona ndakĩona Ngai nĩ akwendete mĩaka 44 imagine ũrĩ o ũguo na ndũrĩ mũrwaru handũ ma Ngai na hena mũndũ wĩna mĩaka 20 wĩna cukari ona tiga ũguo maiyũrĩte mathibitarĩ it is something wambundo ĩno no cia njoka nĩ no cia njoka na ya magego rĩu ya magego ũguo ona njoka ndiĩrĩga nĩ ndĩraigua igĩkurumana kũu gwĩciria ndĩna njoka gũgĩbanga ũciari aca no tũrabanga na ndekire protector kaigua protection ũtinde ũgĩthecwo cindano hehagie thende nĩ ũndũ wa mũndũ na ndũrĩ mũthuri ũhanaga itangi rĩa tene rĩrĩa mĩkarara ya mabati nĩ mongĩongerera ũndũ ũngĩ na njigua nĩ inenehagi mũndũ atĩ wĩkĩragwo koiro anga wĩkĩragwo macindano anga wĩkĩragwo anga getagwo karĩa gekĩragwo na kũu rungu getagwo atĩa ĩno wekĩrĩtwo yarĩ kũ ndekĩrĩtwo ũthagĩra toko ũthagĩra twĩho twendagio ngara twabu kĩmenyi ndekĩrĩtwo ĩrĩkũ we ũĩ kĩmenyi gĩkĩ kĩmatarĩrie wekĩrĩtwo koiro we ũmenyaga iria ire ĩgacomoka na mwana ĩ mũtwe comoka na mwana ĩ so thank you very much gacokia ngatho cia manya wambo tukwenda ukira happy birthday thank you na mwathani akuhe favor thĩinĩ wa mawĩra marĩa ũraruta na Ngai akuongerere matukũ maingĩ mũno akuongerere maingĩ na ndũkanetĩkĩre mũndũ ona ũrĩkũ o ũguo ũkoretwo ũkĩ-maintain positivity throughout this life mũtũrĩre ũkorwo hana lesson learned I should love myself more I should embrace me niĩ ndikanaigua mũndũ anja ndĩ mũnene ĩno rĩngĩ nĩ ndigagwo atĩrĩrĩ nĩ akĩmba cithende ndakĩneirwo nene tondũ wa gũtinda ũkĩrwo but imagine ona I'm just a drop in the ocean ndirĩ ngaigua nĩ ndakena mũno nĩ gũkuona na gũkũmeet na kuona we very positive about life ũguo nĩguo mũtũrĩre ũyũ ũrenda positivity na nĩ ndona ndũtĩkaga negative ũcio nĩ ũndũ ũmwe ndala wakwa nawe niyo nani ni focusaga na positive ndiendaga negative nona rĩu nĩ watũma ndĩihũrie makĩria kabisa tamaka gira mũndũ wĩende pio no tigana na andũ othe people say ũraragia atĩa anga atĩa we ũngĩtwo nĩ mũndũ waria interview teno ũngĩũka kwaria atĩa koguo be yourself ũrenda njaria atĩa nĩkĩo ndĩmwĩra ona ingiuma rũnjini ndiĩ ũgani
tondũ nĩ ngwĩtwarĩte na nĩ ndĩracokerete ũguo hĩndĩ ĩngĩ. We rũnjingĩre atĩ ndũka ũkĩhithaga. Na nĩguo twĩhithaga. Nĩkĩ? Ũrehitha nĩkĩ? Niĩ ndiĩhithaga. Ũrehitha nĩkĩ mwĩrĩ-inĩ waũ? Wetinda ũkĩũria ũcio ima kũ egũkomete naũ na maima naũ. Nĩwe wĩ kũu. We nĩ ũcomokire. Warĩkia ũhoithie. Arĩkia ũhoithie mũhorie thitima mũkome. No hinge mũrango. Wow. Koguo we ũgĩthiĩ rũnjingi-inĩ kũria rumu nĩkĩ? Niĩ ndiũgaga. Ona njĩra mũndũ ũrehe mbeca ngũkũria ndĩ rumu cigana. We tiguo ũgĩconoka hau niĩ thire. Ũgathiĩ ũkaingĩra. Yeni. Na mũndũ wanjĩrĩte anga ndĩrenda tuonwo nake anga tondũ ndĩ cerebu kĩ ngĩmarehe mbia ngarĩhe akĩnengera 3,000 ngĩthiĩte harĩa ndarĩ harĩ na mbathi cia namba 9 ngĩmunda gĩtĩ gĩa thutha. Mbathi ya namba 9 ĩgĩthiũrũrũkia ngĩigua mũrĩo ĩkĩnjokia koja stage ngĩhaica cia gwitũ 106 banana. Ũkĩrandĩra banana. Niĩ nĩkĩ ũtegũkĩenda tũtwarane niĩ nyinũkire. Ate ta wĩ chipu ate 3,000 gũtwara kũ? Si ndwarire ndathigire ya matunda na 3,000 tũthũkũmĩire nĩ mbeca nyingĩ mũno. Yũkũgĩa mũtwe mũthuri. Ĩre mbia ngarĩhe ũgathiĩ wĩmundĩte ngari iria iyo stage. Wende kwĩra rumu ĩrĩa ndĩtoĩ. Nĩngũkwĩra. Ndamwĩtĩtie nginya cia credit. We ũgĩthiĩ ũthiĩte. Ĩni cia maĩ twarĩkia wĩra andũ makĩnyotaga. Cia maĩ. Atĩ cia mwarĩkia wĩra andũ manyotaga. Andũ nĩ manyotaga ndiũĩ nĩkĩ nĩ icimba rĩu. Tona ũrĩa andũ mathigina na matirĩ nguo. Ndiũĩ nĩkĩ kĩu kĩenjagĩrwo. Tida kwenjera mũndũ athiginire wĩra ũcio no endaga maĩ. Na nĩkĩo ona rũnjini ciothe cikĩigwo tũmaĩ twĩrĩ. Kũu nĩ wĩra ũbataraga maĩ maingĩ. Ma gwĩthamba na ma kũnyua. We rĩrĩa ũgũthiĩ rumu wĩkaga atĩa? Atĩa. No ana gũconoka. Ndiaru. Ũthiaga kũ BNB? Ũthiaga nyeki-inĩ? Kawe wa ngari-inĩ? Nĩ gwa gũthiĩ nĩ kũingĩ? Mambo ni mingi. Mambo ni mingi. Mambo ni kanganja. Nĩ kũrĩ ngari-inĩ, nĩ kũrĩ mũgũnda, nĩ kũrĩ tharai, maũndũ nĩ maingĩ. No. Ndũgũthiĩ mũgũnda? No wenda kwĩra maũndũ nĩ maingĩ. Maũndũ nĩ maingĩ gũkũ muoyo ũyũ wa riũa. Gũkĩrĩ garden. Ona haha waini. Ona ũyũ nĩ ũgĩũka na kiko gĩa kĩrĩa? So thank you very much. Tũgacokia ngatho cia mwanya wa mbũ. Mũndũ angĩenda tũtũhe namba yaku wa mbũ mũndũ ena mũndũ anja nĩ gũgũikĩria kĩndũ. Ĩno nguo kaĩ ihana atĩa? Nguo ĩno kĩremo graphic tũtigũthaka namo. Ĩtagwo unfinished. Nĩ ya kũhumbĩra nja nene. Nĩ ya kũhumbĩra na gũkũ thutha. Ũtigũtinda gũgĩthitũra andũ. Ũngĩthiĩ ũkũrekereirie andũ nĩ mekũringĩka. Enda kahumbĩra nja nene wega. Sawa, ndĩkĩrie ciugo cia mũthia. Niĩ nĩ ndakena nĩ gũka Kĩmende kũndũ kwĩna rĩera rĩega. Ndirega gũthiĩ show ĩna kũndũ kwĩna rĩera rĩingĩ ũguo nĩ ndakenda kũmeet Madalina. Ndona nĩ kairĩtu kega nĩ kwĩgũrũkia kegũrũkagia kũrĩa Koinange. Ndakenda kũmeet mamu wa Ngũgĩ na family yao. I'm very happy. Na Ngai amũrathime nĩ gũtũrehe kũndũ ta gũkũ. Asante sana. Nĩ ngwendaga kũgeithia mũthuri wĩtagwo Peter Gathuri, my neighbor no aikaraga Mombatha. We mũthuri wa bata mũno na family yaku geithĩka. Nĩ ngwendaga kũgeithia mũtumia ũrenda kũrũgama MP etagwo Rena Wanjiko Koinange. Mheshimiwa geithĩka ndũrĩ matharau. Nĩ ngwendaga kũgeithia kada etagwo Mbũgua ĩkoragwo Huai. Mbũgua geithĩka. Na Peter wĩ Nairobi ndikũgeithia mũndũ ũngĩ ũmũthĩ. Geithĩka yes yake mabesti. Geithĩkai. Geithĩkai. Namba yaku ya thimũ? 0721 528587. Yoka wa Mbui Momo. 0721 528587. Na ti mũndũ gwĩkwĩra ũtũme mbica cia waga. Ya niĩ nĩ moĩ ndingĩmatũmĩra. Niĩ hũraga nyau ũguo ngatũmĩra mũndũ. Ithe ti arenda. Gwitũ nĩ kũrĩ manyau nginya makwene nginya mangĩ mangire maconi. Akĩhũra mbica. I want you pussy. Uka pussy. Ukamegotha yende. Ukahũra mbica. Hapana si hiyo. Wewe. Tigana rĩu rĩngĩ. Tigana rĩu rĩngĩ. Andũ nĩ aganu. Pio. Ndakũra toguo tũheanaga namba tũcemanagia na matũ no Ngai akĩrĩ o na hinya. Ti othe gũtiega atatũ anaganu. Ngũgĩ nĩ ũgeragia mũno kũ host show. Nĩkĩ?
ona ndikoria rĩngĩ ũgũthagũthaga moko nĩkĩ Nĩkĩ? he andũ maranegenete atĩ mathikagĩrĩria show yaku na earphone atĩ nĩ marakaraga mũno ũkĩgũthagũtha ũũ tondũ nĩ ũmateaga kĩ Gũkũ kora ndeto. niĩ nĩ ndona gĩtũmi ya ingĩ host igĩrĩ nĩ ndagũrũka You know ũndũ ũmwe ũbatiĩ kũmenya nĩ atĩrĩrĩ. Can you imagine ni host andũ acio othe? Wambo, you know, I host everybody. Fio. Oka nĩ ndĩramũhost. Arĩa honoku, arĩa matarĩ ahonoku, arĩa agũrũku, arĩa matarĩ agũrũku. You know, hao wothe. no mũthenya ũmwe twĩkĩre show ya gũtũrĩria Rĩu sometimes, you know, it's not easy. Yakũrĩrie ruo gũthiĩ kũ? aca tuone kũgĩkaa no arĩre Aca. andũ mũthenya ũmwe ũnjĩkũhe story ciakwa cia kĩeha Ciakũrĩra cinyona ndĩciona kwa Wambui wa Mwangi. ĩyo na gũkũ nĩ Jawabu wa Mwangi. No ũtinda agĩka ndũ. Wambui wa Mwangi nĩwe gifted no ũhoro ũcio. niĩ no nyende gũkuona ũkĩrĩra Ngĩrĩra, ndigwĩciria. Nĩ ũrĩ warĩra? Although nĩkĩngwĩre atĩrĩrĩ, rĩrĩa wona Marĩa kenia. no guo matuĩka emotional. Mũno. Nĩo matuĩka emotional the other high. Ndĩthiĩ kũra ta rĩu niĩ nĩ ndakaraga. Nganyitwo nĩ kĩũndũ ũguo ngaigua rĩu marakara mangwĩka atĩa mwathani. Ngaiguaga nĩ ndarĩra kĩũndũ kĩu gĩkanyuma. Nĩ ndĩraga mũno niĩ ona tondũ ũranyona. Thikĩrĩria ũhoro tuone. ndirĩ ona wa kuga niĩ marĩa ndaiga nĩ maiganu nĩ gatũrona Gaka. gateini nĩkĩ geka Ũrona kana atĩa Wambo? Nĩ kega mũno. nĩkĩ ũrauga we ũrona kahana atĩa Niĩ ndinona ũru wako. gĩka ũnyendaga Property ciene. ĩĩ nĩ uge okorwo nĩ anyendaga nĩ ere kamera ĩrĩ ũmũthĩ Angĩkorwo wĩ serious aria harĩa. uga Sign off. Mborekererie. Nĩkĩo ũtaranjũria kana no hike. We nĩ wenda mũndũ. Niĩ no nyende mũndũ mũthuri mũgũrũki ũtaniĩ. Mũndũ ũrĩte mahappy ũtaniĩ. Yani you know no nyende kĩmũthuri ta kĩu ũguo. No ti mũthuri serious ũrĩtindaga akĩnjitia cati na nĩ araciona hau. Kanjitie thogithi na nĩ araciona hau. nĩ commitment Ingĩ ũngĩkĩra ũtungata mũthuri ni. wahika nĩ ũtungata Aca ndakanjitie thogithi na i hau. Ndakanjĩra njĩkĩre maĩ makũnyua na me hau niĩ ndingĩhota maũndũ mangĩ. Niĩ nĩ ahikĩrie kĩndũ kĩmwe. rĩu nĩ kĩndũ gũkĩhikia athuri nĩ mendaga gũtũmĩra Na sasa ndirĩ mũheaga irio na maũndũ mangĩ. Nĩ ũkũmuoera magũrũ. Pio ũguo. Arĩ kwa ndĩrahoya. Ndakanyota. Ndũkaringĩkĩra werũ-inĩ nĩ yota. Na opposite. Rĩkĩrĩria tũthiĩ. gũtinda ngiuga kwahĩria ndiugire Okay, Facebook wĩtaga ndũ. ndĩĩtaga Madalina AK ngĩĩta kũndũ guothe Instagram, Facebook and TikTok Madalina AK Telegram. nĩ ndakena ũmũthĩ tondũ nĩ mwakĩona nĩ twatuĩka host Rĩu tuma host arĩ haha. rĩu ithuĩ twĩ host niĩ na Ngugi wa Karanja nĩ twĩmũrehagĩra show ya Mũrio Family Tũkoria andũ ciũria. tũkoria andũ ciũria cia gũtarana na cia gũkenania So thank you very much. Ũgacokia ngatho cia mwanya mũno twĩna hĩndĩ ĩyo ĩngĩ tũgũtige na Prometo. Hello and how are you? My name is Jimmy Kagoni from Prometo Limited, where we tell you that we assist you with all your construction. We make it easier. And in fact, we normally say that we want to make it faster and easier for you. Today, I'm in one of our sites and I want to show you what we have been doing around here, the progress that we are making. This site belongs to some of our clients who don't live even in this country. They had come together and bought this type of land that you see here, quite a huge acreage of land, and they wanted to put up a number of houses. Unfortunately, they did not have people to do that for them and also to assist them with a bit of finances. And that is what we do at Prometo. We assist you with the project management and we also assist you with the finances. Because what we tell you is to look for a deposit of 30%. Then 70% we allow you to pay us up to 7 years. We give you a payment plan and allow you to pay us that up to 7 years. All these sites where you see we are doing handovers, where you see we are doing roofing, where you see we are starting to do groundbreaking and many other things, most of those customers never had all the monies together.
All they did was to look for the deposit of the 30% and we came with the rest of the money. But beyond that is because we are going to give you a project manager, an account manager, a quantity surveyor, an architect, an engineer. Your project will have all that together and they are all in-house. We'll give you that so that we assist you and make your construction quite easy. The question is, where is your property? Where is your plot? Where is your land? What would you want to build? What are you waiting for? Why don't you give us a call and tell us, I would want to construct this? Do you want to become a landlady? Do you want to become a landlord? Then all you need to do is to give us a call at 0729 506 506, 0729 506 506, and tell us, I want to open a construction account because I want to become a homeowner this year. Don't wait further because we can assist you. All these people that we have done this for is because they trusted us and we started the journey together. At Prometo, we tell you we are delivering the promise. When do you want us to start your place? Because the day is now. What are you waiting for? Dial the number. Again, it's 0729 506 506 and become a homeowner today because it is possible with Prometo. Thank you very much.